Never risk anything with someone who has nothing to lose nĩ mĩario yario nĩ Ndama Spear o rĩrĩ Karagũ wa Mũraya akoretwo akĩonekana ta aikĩtio nja wa gũkorwo akĩ-endorse kambuni ĩno nĩ ũndũ wa drama ciake nenda-inĩ. Ndama Spears aingĩra ngurubu-inĩ ya andũ arĩa maronekana gũkorwo mataragũkenio nĩ mũtugo wa Karagũ. Ndama na Karagũ makoretwo makĩrutithania wĩra. Ndama nĩwe ũhete Karagũ wĩra ta brand ambassador wa kambuni wake wa Spear, no ica ikuhĩ nĩ aronekana ta aroya mwena wa Triza kuona nĩ aragĩkoretwo akĩingĩra nenda-inĩ na agakũmithia maũndũ makĩgiĩ side chick. Oroho aronekana kũnyita Triza guoko rĩrĩa aracangagĩrwo mbeca nĩguo ahote kwĩrũgamia, na to Ndama tu ũronekana kwaga gũkenio nĩ mũtugo ũyũ wa Karagũ kuona namba ya athuri nĩ manyitanĩte na magũkũmithia ciĩko ciake. No Ndama nĩ akorwo akiuga kaũndũ gaka gagĩtiga andũ makĩgegete na magĩtĩkia atĩ Ndama nauga ciaigana nĩ ciaigana, na onekana ta maũndũ maya ma Karagũ magũkorwo makĩmũthũkĩria wĩra wake. Aya makiuga atĩ ũrata wa Ndama na Karagũ ũronekana ta ũrathira na ta erĩ aya mararaihanĩrĩria, makĩria Ndama akĩiga haraya na Karagũ ũyũ ũronekana gũkorwo na drama o gwakia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na kuona Ndama nĩ arĩ ũũgĩ mũingĩ mũno wona nĩ guoka kũrĩ marketing ya kambuni ũyũ wake wa Spear na marketing ya brand yake ta Ndama wa Mobile Spear. Andũ nĩ makorwo magĩtĩkia atĩ mĩario ĩno Ndama araria to mĩario oro ũguo, na araria mĩario ĩno nĩguo gũ-pass a certain message. Andũ makiuga atĩ ica ikuhĩ Karagũ wa Mũraya nĩ atigĩte gũkorwo agĩtag page cia Ndama ona kambuni wa Ndama, na nginyagia gũkorwo atakũ-advertise kambuni ũyũ nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria ta ũrĩa arekaga hau gatene. Andũ magĩtĩkia atĩ Ndama nĩ amũikĩtie nja makĩria nĩ ũndũ wa drama ici ciake na atimia ake. No ona to ũguo, nĩ ũndũ wa mũrũgamo Karagũ akorirwo akĩoya wa gũthiĩ kũrĩa TikTok kũrĩa agĩkorirwo agĩcokanĩria na mũtumia wake atakũrora kambuni iria anyitĩrĩire na iria andũ marehoka atĩ nĩ akũroka aci-advertise. Rĩu andũ makiuga atĩ Karagũ nĩ aikĩtio nja wa kambuni ũyũ wa Ndama ta brand ambassador kuona ndakoretwo agĩtag page cia kambuni ũcio ona nginya gũkorwo agĩkuhĩrĩria kambuni ũcio na gũkorwo akĩ-advertise kana kũ-mention kambuni ũcio nenda-inĩ ciake. No message ĩno Ndama akorwo akĩrekereria nĩyo yatiga andũ rĩu magĩtĩkia atĩ nĩma maũndũ macio no makorwo makĩrĩ mama. Ndama akĩandĩka na kuga never risk anything with someone who has nothing to lose, akiuga either your image, your brand, your business or your character. Mĩario yagĩkorwo ĩgĩkindĩra maũndũ maya andũ makoretwo magĩcirĩria gũkũ nenda-inĩ. Ndiũĩ mawoni maku nĩ marĩkũ wona nĩ guoka kũrĩ Ndama gũikia Karagũ wa Mũraya nja wa mawĩra maya aragĩkoretwo akĩmũhe. Tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section, no ka make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe twarekereria video ũgakorwo ũrĩ wa mbere nĩ gũitĩkĩrwo nĩ cai.